Thutha wa riboti nyingĩ cia Akenya arĩa mathũkũma mabũrũri ma na nja na makĩria mabũrũri ma Arabu kũnyamario nĩ amandĩki, ngwatanĩro ya ciama cia aruti a wĩra gũkũ bũrũri-inĩ KOTU ũnyitanĩri na rũhonge rwa kĩmabũrũri rũrĩa rũrũmbũyagia aruti a wĩra ILO nĩ ĩthuthurĩte wabici ĩrĩa ĩrĩ marũmbũyagia ona marĩ nja wa bũrũri. Akĩaria hĩndĩ ya ũhingũri wa wabici ĩno, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ILO Caroline Njũkĩ augĩte wabici ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria Akenya arĩa merĩgĩrĩria kũruta wĩra nja wa bũrũri kuona wabici ĩno nĩ ĩrĩmaheaga motaro marĩa magĩrĩire igũrũ rĩa kũrĩa marathiĩ kũruta wĩra. Mũndũ ũrĩa arakwĩra wĩra ũkuo ĩ, wathiĩ kũruta wĩra mũkawa, wathiĩ kũruta wĩra wa kũbata, wa garden kana kũ, information ĩyo ĩ, nĩ ũkũthomithio ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrora contract ĩrĩa ũrabeba nĩ ũndũ gũtĩ mũndũ atathiaga na contract. The resource center, which is also the labor migration desk, will be attending to work in migrant workers seeking information on labor migration. I think that is the main essence. It is to seek information for the labor migrants. Ũnyitanĩri na thirikari ya kĩbũrũri, wabici ĩno nĩ ĩgũtigĩrĩra atĩ no kambuni iria ihĩtũkĩtio irĩtĩkagĩrio gũtũma Akenya nja wa bũrũri na arĩa makĩrũka watho wa wandĩkani makoerwo ikinya rĩa kĩwatho. So we will continue working together with the government of the day to promote fair labor practices from migrant workers by championing for the adoption of the bilateral agreement between the government of the Kenya and other governments. Arĩa mahonoketio kuma na mĩnyamarĩko mabũrũri ma na nja nĩ makeneire kũhingũrwo kwa wabici ĩno, makiuga wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo ũtũmaga andũ mathiĩ gwetha mĩaramano mabũrũri ma na nja. Obici ta ĩno ĩ, kana resource center ta ĩno ĩ, nĩ ĩrateithĩrĩria hanene nĩguo mũndũ atanathi wĩra na kũu nja ĩ, at least nĩ oĩ ndathi gũkũ ĩ, njagĩrĩirwo gwĩka ũũ na ũũ, ndĩ thĩna-inĩ njagĩrĩirwo kwaria na mũndũ mũna, kana ingĩenda kwaria na embassy ĩ handũ hana. Wabici ĩno ĩhingũrĩtwo nyũmba-inĩ ĩrĩa ĩkoragwo na wabici cia KOTU hakuhĩ na Gĩkomba kaunti-inĩ ya Nairobi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi.